tabiriete ati no akahagurwo one day haya yes acoka riu agikiarangia ri hena prophet urokite o kou okite na vuvuzela na hena prophet ungi wiriga guthie nyumba nene ya iregi ma prophet ni manyitagira ma prophet maria mangi Oria tugerie kunyitirira gikonyore oria tugerie kunyitirira gikonyore whatever what not buna ndi arakirugama arakimariria na arakimataithia na ciugo uyu no muthuri arakimera meruta na ti ndutu agikorwo ni kuonanagwo ri na kuna andu monagira ari angi ma prophet ri prophet ni bishop acio angi ri merute na ti ndutu marari amakirwo maigaire hau cio ngita guikara haha hakuhi na munene ararauga we ithe tuwe prophet wiriga guthie nyumba ya iregi we kani maitho marora we ti ugire no nio ni ngai we nagithe towe warathite ca iraruta wira ona andu ni matigire kugethina we ithe tu wararirio ni roho muno thiku ici igwa thiku ici ati no ikare uigue ca yaku ihuthikite eni uri haga kahudika igwa ico ndigwite haya niki atiriste kaundu kiui ati no ikare uguo uigue ati ca yaku ni yahuthika mundu uraikarite uguo thikorora ca yange arona ni athondeketwo maita maigana ona garica gatego kinya mutumia ni matire arabindirwo athi guthi session ici nene cia ma TV agatanga ni mui ni ndirarora gatego irathondekeirwo kuria na iraregwo gicunguruma kia maciringi maigana ona oima ca ekarengwo wi toro Garissa wathondekwo gatego Nairobi na ndari agia nginya vita na mirimo yo ya muturire wacoka nengera mutumia kandi taria na Stacy hau nyambe the reporter witũ atuhecia karau karau ni ndirenda kugoa saini ko ndirenda ya karau oi congratulations boy renda ndatu ria mutungatiri arekire ni mu prophet kana ni mundu tamahe icio amwita polygamous no ni uronio nawe ni roho ndugikorwo namo ndiraigua cikingeni ni cia gitu gicagi kou kwanyura we are very very happy very happy ucio ndare na credit wetagwo media max na niguo kuroretwo ni Stacy na mekira kaimwikirire ajira wa kirumba kaimwikirire maciringi ona we mbia ciaku ni ihuthirirwo he mundu irigitire kari koro box murimo wa giciringi nginya cie thimu-ini irarutwo guku andu ni marecambathira na landline ya mutambo wa kameme tucoke turore nako na niguo bururi uyu wagirire we Jimmy gukugeragia na thimu ya kameme nigetha yume wega ndiwe kana onayo ni burizirwo ndoi ndaigua mundu araikara kaburithwo nginya ca Chef Gathemba nĩ aingĩrire Karangũ wa Mũraya na agakiuga adeal na family issues ciake handũ ha we kũingĩrĩra maũndũ ma siasa marĩa atarĩ na mũsimamo namo, tondũ mũthenya wa ira nĩ aronekire athiĩte mathiko ma Reverend ũrĩa ũrathikagwo mũthenya wa ira Ndumia, no rĩu kũu nĩ Rigathi Gachagua ũrakĩrĩ kuo na nĩ aramenyaga wega nĩ akũingĩrĩrwo nĩ Rigathi, rĩu ndarakĩmenyekana e mwena ũrĩkũ, kana e mwena wa Ruto kana e wa Uhuru, no ona Rigathi akĩaria maũndũ make Karangũ no gũtheka aragĩthekaga. No rĩu Chef Gathemba nĩ amũingĩrĩire na akauga nginya hĩndĩ ya SHA nowe watũmĩtwo uge atĩ nĩ ĩraruta wĩra na ndĩarutaga.